Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa gatano kana Friday na nĩ gwĩtiriha tũrakĩinĩkĩrĩria kiumia gĩkĩ. Mũthenya ũmũthĩ nĩ kurĩte mũno mũno, hena mũthuri wĩtagwo Abethi anjĩra kurĩte karĩthĩ gakongoya. No kũrĩ oho ngakũnyita ũgeni na kiugo kĩa Mwathani kĩrĩa twambagĩrĩria o mũthenya kĩambĩrĩria 50-20 kĩambĩrĩria 50-20 iroiga: inyuĩ mwacirĩte mũnjĩke ũũru, no rĩrĩ Ngai agĩtũma ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũre muoyo. Kĩambĩrĩria 50-20, inyuĩ mwacirĩte mũnjĩke ũũru, no rĩrĩ Ngai agĩtũma ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũre muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ tukirora maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere, nĩ kurĩte, sewage rĩu irakĩoneka nĩ itukanire na maĩ ma kũnyua, ndawa nĩ nyingĩ thĩinĩ wa thoko, o ũndũ ũmwe na andũ atĩ rĩu nĩ marekĩra iraka. Nĩkĩĩ kĩragĩthiĩ na mbere? Mũthuri Charles Gacamba, karibu sana, geithia eroreri akĩmũre. Eroreri akĩmũre mũrĩ na arĩa marathikĩrĩria, arĩa marathikĩrĩria kũrĩa diaspora, nĩ twamũkaribithia inyuothe haha nĩgetha mũkĩigua ũrĩa naguo bũrũri ũyũ witũ ũikarĩte. Atĩ umire Mũrang'a? Tumire Mũrang'a kĩroko. Kandara, utakĩrĩ na ndoro? We wanderi wa mũturia thiĩ kũrĩa Kandara, oka na nginya ndoro kĩongo. Tũtionagio ũguo matukũ. Nĩguo athondekirwo tũnyamũ tũngĩ. Atĩ kiuma kũu-rĩ, ndwendagwo ona nĩ ũmenyaga. Rĩu tũkiuma kũrĩa tumaga wega o ta mũndũ ũraima Nairobi. Ũtakaga ndeka cigana kuma na kũu? Ta ndeka 45 tondũ ũmũthĩ na ndũgĩũkĩrire kenda. Aca ona ndaima gwitũ thinacara na robo na wakinya Nairobi. Na ndayona ũndũ ũrĩa ũkĩrima interesting nĩ atĩ ngũ expect hihi ngũkinya thaa ithatũ, ona ndiagĩkinya mbere. Na ndakinya ndamba kũgũrwo gĩkombe kĩa mũnyũ harĩa. Nĩ ũndũ mwega. Ni thengio. Na twĩna David Maina Thoita gũthomithia kũrĩa Strathmore, na ningĩ wanjĩrire ndikaige ng'ombe nginyagia rĩrĩa ngakorwo atĩ nĩ niĩ ndĩraroka ngakama na ngarora. Karibu sana kũrĩ arĩa marakĩrorera na marathikĩrĩria. Kĩmũrĩ, kamera yaku nĩyo. Ndageithia athikĩrĩria aitũ na ngwĩciria tũtiĩrĩgaine, anga ngwĩciria batiĩ ku apologize nĩ ũndũ wa kwaga gũka matukũ marĩa ũnjethaga, no Ngai no mwega tondũ nĩ hagĩaga kahinda tũgoka tũgakĩaria na athikĩrĩria aitũ. Na nĩtuĩka bũrũri nĩ mwega tondũ bũrũri Ngai arahe mbura tũkahota gwĩciria tũkwĩgangara nayo. Nĩ kuonania Ngai nĩ arathaka mũbira wake, hihi nĩ ithuĩ tũrakorwo tũtebangĩte ũhoro wa ũrĩa tũkũhũthĩra irathimo ciake. No tũraruta wĩra wa ihũra na gwaka bũrũri na njĩra nyingĩ, na ndakena nĩ gũcoka nĩgetha twambĩrĩrie tũthiĩ na mbere na gwĩciria na gũtaranĩria na gũthomithania ũhoro ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere. Thengiũ mũno nĩ kũingatithia. Nĩ ngũkorwo ngĩũka kũrĩ we Maina tondũ nĩguo tũkĩarĩtie nawe mũno maũndũ megiĩ agri business, na twarĩ na conversation nene mũno ona kiumia gĩthiru harĩ ũhoro wĩgiĩ the rural economy, atĩ andũ aitũ nĩ makoretwo rĩu magĩthĩna magĩkĩra nginya iraka. No wega gũkwĩra we harĩa ũrĩ nĩ kũroira ũmenye nĩ ũbatiĩ kũiga maĩ ndukũ 120. Nĩ kwĩrĩga kwara mũno, koguo hihi no ũhote kũiga maĩ maku thikũ 100. Iyo nĩ mĩeri ĩna ito nĩ maurĩte. Ndakorwo ngĩkuonia handũ Abethi arĩa harahĩte mũno. Rĩu tũrecio kweherio maĩ macio nĩgetha andũ mahote kũhĩtũka, nĩguo andũ mahote kũinũka. Rĩu hihi maũndũ macio kũhanda nginya rũthirũ, mũhande mĩtĩ, na nĩ njoketie ngatho ũgĩthiĩ ũguo rwari tondũ nĩkuo ngĩkĩgi ndikwenda kwaria ũhoro wa kũrĩa ito. Nĩ ũkuona andũ nĩ marahanda makorobia na kĩ, na mũkĩhandaga avocado, mũkĩhande mbembe, mũtigakorwo mũrahandithio avocado nĩguo mũrĩgũraga mbembe. Wandirikania handũ hangĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia akĩnjĩra harĩa maumagĩra mũciĩ magĩthiĩ gathoko-inĩ kao haihũrĩte maĩ. That was about 2 years ago, na hatirahĩtũkĩka. Akĩnjĩra akorwo no hote kwaria na mũtongoria wa kwao wa county nĩgetha mahote kũhĩtũka, na ndaga namba cia mũtongoria
akijira ngimwira andu acio matirahota kwituka hau na ndihoi akijira hari watho marathondekire 3 days ago watho they have put a law in place ya to make sure njira ciothe ni kwitukika riu ngimwira watho athondekwo ri andu nimakota kwituka tondu you see it's one thing to make a law and the other thing ni getha andu mahote kwituka so sometimes ni twaragia horo wa solution ya mundu ni ahote kwituka athie kuria arathie matimenyaga ni mawatho mariku marathondekwo kana maramendwo but matari mona solution on the ground matingihota kwituka tondu hena maria sometimes the way out ni guka weherie maria macio ucoke muthi na bena na mawatho ma bunge so I still remember that story tondu agweta horo wa maria maria maroka andu makaremwo ni kwituka kaundu goka ta kau just solve it by moving it then people can pass and then life can go on na kaundu kake tungera andu maundu mamwe ningi no mwikire taro hau ndakuonia no mara mutu gwetha hau gwicia ni kaundu mungikira iyo ti disaster nene ya tutigigeterera county government ati okay ituteithie muthuri tiga shamba ni kuroira no mbura igutonya kiongo-ini kia andu na mathine ni ata tungitumira mai ma tone koira guteithia hari umithio ida kandi urimi kandi ate hari rural economy kuria muri ni ate twagire gutumira mbura ino ndigakiuri ora ugu thegio derito na gwiciria kaundu kau na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru tondu ihinda rĩrĩ otoguo turaiga niguo mbura ĩraira na tutikoretwo tugĩciria ũhoro wa kumanage maĩ maitũ tugacoka tukahuana ta tura blame patent na wĩra nĩ ithuĩ tũrutĩte mũru ndenda kuga atĩrĩ ndĩritũ ihinda rĩrĩ mũndũ agĩrĩirwo kuoya jukumu as an individual eta mũrĩmi mũndũ wothe wĩtagwo mũrĩmi kana mũndũ wothe wĩ mũgũnda bũrũri-inĩ ũyũ wothe wĩ mũgũnda nĩ anyita itemi aige this season ĩno nĩ ngũ harvest maĩ marĩa megũitĩka gũkũ at least 40% 40% nĩ tarĩrĩ nĩ kwenja mũtaro wenje mũtaro kũu gwaku mũgũnda harĩa maĩ maratherera maingĩ enja mũtaro wa futi 3 kũrika wa 2.5 wariĩ tĩri ũcio wĩkĩre mwena wa rũgongo handa ikwa no hande mĩanga igũrũ na mĩrĩo koguo nĩ wethondekera irio ciaku cia rũciũ harĩa gĩtina kĩa mũtaro ũcio ĩkĩra marigũ maku ma kũrugaga na ma meru nĩgetha matikanang'arĩrwo by so doing tweka maũndũ merĩ wa mbere nĩ twamba twathondeka ecosystem itũ twamĩagĩria ya maĩ matige gũkorwo arĩ gĩthĩna atĩ ũcemanagie na maria na kũu waihũra ta mangĩkũthika maimĩte na kũu rũgongo mahanyũkĩte maingĩ one ta rĩu nĩ ngwĩraga ũke na kamera ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa kũraira ũke gwakwa ngwenda ũke gũkiura nĩgetha wone ũrĩa ndĩrenda kũmina njoete maĩ ma kanitha wĩ hau next to us ngoya ma iharo cia mĩbira ngoya ma thukuru ya primary ngoya ma secondary na dormitory ciamo ngaingĩria gwakwa nĩgetha nyonanĩrĩrie ũrĩa ndĩraiga ngacoka ngoya ma mĩbutĩti yothe hau ngaingĩria arĩa angĩ nĩguo maiga mathiĩ no nginya twĩbundithia how to manage this way hĩndĩ wĩna mũgũnda wĩigana atĩa tondũ rĩu hau ona hau ndĩramekĩra nĩ 2.5 acres ndĩramekĩra 2.5 acres na ndũngĩmona harĩa mathiĩ na maroka ta rũĩ no makinya kũu makamerio the whole idea nĩ atĩrĩrĩ twambe tũriũkie tĩri tondũ kũriũkia tĩri rĩ nĩguo wakua kaĩ tĩri waku nĩ waragirwo na fertilizer ici tũrahũthĩra rĩu koguo no mũhaka tũcenjie system itũ rĩu ya mũrĩmĩre tuhũthĩre thumu handũ ha fertilizer ĩrĩa ĩrathũkia potential hydrogen kana pH ya tĩri witũ wanarĩkia gũthũka umenye bacteria iria ciĩtĩkagĩria maĩ na permeability ya maĩ mahote gũikũrũka na kũrĩa nĩgetha mathiĩ makaricharge main aquifers iria ciĩna kũrĩa thĩ nĩ wakua koguo ũkagĩa na compactness hard pan iyo hard pan nĩ ndona hau nĩ tũretie hard pan ĩyo rĩu ndĩngĩtĩkĩria maĩ matonye thĩinĩ marĩtonyaga 20% 80% makagĩa overrun makahanyũka igũrũ na mekũhanyũka igũrũ na kĩ mekũhanyũka igũrũ mena tĩri witũ ũrĩa ũkuĩte tondũ tĩri wakua nĩ ũhũthaga
no kurera iguru wake wa mai koguo nikio thiaga na nikio na njui ciothe iguana taru uguo ni chocolate koguo ni migunda itu turathererie turatheirie-ini no ni gwitwira kuria mari githera tondu no igwe me guthera biu ni ngukwira no mari thera hau mari maga haria mahuana ira no ndunyuaga kunyua ukinyua na kinderitu mai mahetukire haha maikuruke na guku rungu mathie magakinya thiini wa watermelon apple magisterilize to ne bacteria iria ciothe marahetukira na bacteria iria njuru iria cietagwo harmful itihituka makiria 20 meters below ciothe igukwira haha iguru ici titikagira guthie iria kugwa mbere wina igwa kuria kwina ikwa kwina nduma gwakwa kwingwase kwina mianga kwina irio iria ciothe we ungeciria marigo mothe maria uwi ma unduire witu ma ugikuyu megugwakwa macio no maundu maria turakwira uria ungika na mai macio marathie na mbere na gutherera atiriri maina kau ni kaundu ka mundu uraikara matura-ini agitukora na ithuĩ na guku Nairobi no ni twakorirwo tukiaria kiumia githiru uhoro wigi rural economy iyo uria andu mathinite iyo uria andu ati matiriurira kahua-ini matiriurira cai-ini kwanyu matiriurira mawaina ma beniko makionire maheririo itunguru njirirwo ni marahura ndawa na inyuĩ murari ma itunguru mutige gwika uguo mureka ati gitunguru muona ta giikarire hena ndawa murahura gikaimba na gigacoka gikoma etiko ira to hydroke glyphosate ne glyphosate ukora glyphosate re gitunguru ni kuma gikuma riu kioma ukauga ati ni giakura ugacoka mugatwenderia na inyuĩ mukahea momake tutanarwa na inyuĩ murwa ni tondu wa waganu ta ucio mureka uguo ni uhoro mũru muno acio na ni muĩ nĩ kũ ndiragweta uhoro waku uguo niguo mureka mwathie na mbere ngamũgwetera o haha kĩmũrĩ ona ngano noguo mureka na nĩ wega ngiongerera tunyeni o harĩa ũraikara wĩhandĩre twaku tondũ ndũramenya nĩkĩ tũnyanya tũmaũndũ tũrĩa ũngĩhota na nginya kaburi ndaragia na mũthuri wĩ kũrĩa US aranjĩria karetwo kagumba handũ ha kũiga ngui ngui kagumba gũkaiga rwembea-inĩ nigetha gakaria nĩ kauma kairia nĩ kamũgoma karĩaga tũirio oro ũguo gakundi na ũgacoka ũgakama na tondũ ũkama ngui kwĩna andũ mekwĩmera mũno njugaga cia ngui ndarĩithirie ndĩ mwana ndĩ kahĩĩ koguo cia ngui ndiaragia thaa ici atĩrĩrĩ rural economy Maina atĩ warora ukona andu ni maraharirwo ni mathinite guku ukona andu magikira cabaci wona cabaci no ndu cia cabaci na njikariro ni undu wa guthina warora ningi andu guo ukona ona ti aruru uria kwagiriire ukeuria kai twathamire kuri vision 2030 tondu maita maingi ndigwa gekigwetwo na ni ata twagire gukorwo tugika niguo andu aitu mokire gwatuika ati ngirigaca ikoretwo ikigwa ona kwa andu ni marahura muthuri tikio njure muno no ngirigaca ambiririe kugwa miaka 5 nginya 6 mithiru na maita maingi ona andu aria maragia rurimi ruru mutiendaga ite cia urimi mwendaga cia micinga rural economy Maina no nyamba njorere hau bwana Gacamba agweta uhoro wa nigetha nyongere dimension ingi imwe uhoro ucio arauga wa uhoro wa mai na ura kuraura tondu also ni undu ucio ni urahusika na development ya bururi matura-ini agweta uria murimi we mwenye abatie kwikira we mwene toria we ekite na no hari dimension igire na dimension ya murimi kwikira kaundu we ni emphasize gwo muno no nyende ku indicate ati uhoro wa conservation ya resources cia bururi ukorwo ri mandate ya thirikari murimi no eke kaundu karia angika at the household level hindi atwaragia uhoro economics na kuria kuria witagwo atia ino king'ang'a twaragia uhoro wa micro na tukaria uhoro wa macro tondu micro ni uria mucii as a household ungiikira kana maundu maria mathi na mbere ki mucii no hari maundu maria mari national level na nimo tukaga strategic objective ya thirikari uhoro wa conserve mai mundu agitua andu magitua ni household igikire kaundu
hari o kaundu mangihota but at the same time ri hari handu mari limited tondu matingihota gwika mega projects community level mundu no ekirio gwake ithuĩ harĩa tũrĩ nĩ hau rĩu arauga ati ona initiative cia household level tutire twahota ndĩrarĩ Macingane last week 1 week ago kuna mũrĩmi ũmwe ndĩrenda kwambĩrĩria kũrĩithia kũu ndathi Macingane harĩ kĩrĩa ndamũririe mũthenya ũcio nĩ kũrire mũno na maĩ maihũire bara kũndũ guothe kwarĩ na maĩ no ngithia ngũngũ tondũ nĩ ndetwarithagia mabarabara icio ndĩmũrũmĩrĩire nĩgetha ndware gwake mũciĩ ndatarire mĩciĩ ta kũigana rĩmwe gũtarĩ mũciĩ ona ũmwe ũrĩ kamũberethi nĩ kamũberethi karĩa kaigwo harĩa mabati-inĩ nĩgetha gaite maĩ tangi mũndũ aigĩre tũmaĩ twa kũnyua gũtirĩ mũciĩ niĩ ndonire wĩna mĩberethi na hau nĩ Machakos na tũraria ũhoro wa kilomita 140 kuma Nairobi itũra rĩu rĩ tweteire mũrĩmi agokĩra one day ecirie ĩkweri no njige mĩberethi either nĩ tũraria ũhoro ũcio every morning thirikari ĩkarĩha inoro o kĩroko makauga ĩkĩrai mĩberethi hau nĩ ĩrakorwo ĩgĩplay role ya kwĩra andũ ũndũ ũcio nĩ wa bata or number 2 matue regulation ati no nginya mũciĩ wothe ũkorwo wĩna mĩberethi na andũ moria atĩrĩrĩ twĩkire mĩberethi na mbia irĩkũ tondũ tũtirĩ na ũhoti na thirikari ugia atĩrĩrĩ tũgũthiĩ kũrĩa polytechnic twĩre imwana icio ciothe cirarikurutirwo mwaka wa cia polytechnic maheo mabati mathondeke mĩberethi 200,000 mũndũ wothe oke na ciringi 20 akĩoya mũberethi wake rĩu hau thirikari nĩ ya facilitate kaũndũ karĩa karĩ agenda-inĩ yao ya conserve resources hĩndĩ ĩrĩa Obama aragia oigire atĩrĩrĩ na ndikũririkana nĩ speech ĩrĩkũ augaga ũguo harĩ ciugo oigire atĩrĩrĩ bwana Gachagua atĩ bũrũri ũyũ rĩ augaga atĩ bũrũri ũyũ nĩ gũkomberwo tũkombeirwo nĩ andũ arĩa tũgaciara tũigĩte bũrũri ũyũ as a resource tũkombeirwo nĩ ciana iria tũgaciara ũguo no nginya ona tũngĩaga kũ improve tĩri toguo rauga no nginya tũige status quo the worst we can do nĩ kũũthũkia further na tũtiũĩ njiaro cia iria igoka after ithuĩ cigana atĩa koguo ti ũhoro wa maithe maitũ arĩa mathire hau mbere we have to conserve na rĩu in that case ũndũ ũcio wĩ household level kana wĩ national level rĩu ekorwo county government ya Machakos wĩna njũkĩrĩ maratũthikĩrĩria matirĩ meciria kwĩra andũ household to conserve maĩ do you really think na nĩ bũrũri witũ nĩ ũcabaga literacy levels ati andũ acio nĩ mageciria kũiga maĩ rĩu mbura yarĩka marĩkia disaster ya kĩguũ barabara na kĩguũ mĩgũnda-inĩ moke magĩtigwo na riũa na kũndũ gũtangĩkũra kĩndũ what are we doing nĩkĩ gĩtũmaga waihũra bũrũri wa Holland kana bũrũri wa Israel magĩe na watho mauge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ wekĩra mũgũnda bataraitha wahĩtũka mweri wa kenda mweri 30 andũ makarigwo okay watho ũcio oimana nakũ harĩ research mekĩte makona atĩrĩrĩ no nginya bataraitha yao ĩikare mũgũnda for some time na no nginya mahote gũcoordinate tĩri wao wĩna calendar na interest yo ti ya mũrĩmi interest yo nĩ ya thirikari tondũ thirikari nĩyo ĩna mandate ya conserve resources cia bũrũri country wide no ndũngĩra household atĩ it start with you that's an excuse atĩ ĩkĩrai mĩberethi thondekai water pans harĩ kaũndũ mũndũ angĩĩkĩra there's something a household can do no maũndũ marĩa maingĩ harĩ natural resources makorwo marĩ moko-inĩ ma thirikari koguo tũgĩthondeka campaign ya ũrĩa andũ mabatiĩ kũhanda mbura mũndũ eke ũrĩa angĩhota within ũhoti wake na andũ mahotithio kũhĩtũkĩra mĩtaratara ya thirikari ya extension na kũrĩa kũngĩ but at the same time thirikari ĩgĩe na objective yuge aikoro biũ twenda kũ develop ũhoro wa economic development ũhoro wa ngirigaca ũhoro wa maĩ ũcio nĩ ũhoro witũ nĩgetha andũ mathiĩ kũrĩa mathiko-inĩ kũrĩa ũhoro ũheanagĩrwo rĩ makerwo mũndũ ũrĩ na mũberethi mũndũ wothe wĩkĩrĩte nyũmba yake mĩberethi yothe oiguo kwa igũrũ mathiko-inĩ tondũ nĩkuo nyonaga atongoria kaingĩ makĩoneka mũno hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ tũramenya objective ya thirikari kana tuni ĩrĩa thirikari ĩnayo ya conserve resources no ĩna kĩ ĩna wananchi but now andũ maikaraga thĩ gatĩ-inĩ makahope andũ nĩ makũtũmĩra common sense but that does not always happen it has to be pushed from somewhere ndathikĩrĩria kĩbindi kĩa nyua bit kĩa kwaria ũhoro wa digital economy na ngwĩciria nĩtwarangĩtie nawe na ngĩkwĩra harĩa tũrĩ reke ngwĩre tũhana mũndũ ahĩngĩtwo magũrũ merĩ we nĩ wathiaga cukuru twahĩngagwo magũrũ wahĩngagwo kũgũrũ kũmwe kĩnene na gĩkĩ rĩu ta imagine ũkiuma harĩa kamũira na gaka ũkiuma harĩa ũrĩ magũrũ matheri tondũ twagĩthomeire matũra-inĩ rĩ ũkahĩngwo nĩ kamũrita ka mũthinda harĩa karũgamaga bara takaigĩtwo nĩ ngoma na nĩ mũthenya ũkamba ũkarutwo rwara no matware Ngai rĩu rĩ reke ngwĩre ũhĩngĩtwo kũgũrũ kũmwe rĩ no ũhote kũgitha kawonje kau tondũ kũgũrũ gũkũ gũtanahĩngwo nĩ gwĩkinyagĩra
ũgagĩthio gũthiĩ no gũtirĩ ũndũ mũru ta ningĩ wathiathia ũkore mũhĩnga ũhĩngwo kũgũrũ gwa kerĩ rĩu ndũngĩhitha wonje ũcio ona hanini rĩu ithuĩ twĩna thĩna wa rural areas na twĩna thĩna wa urban areas na nĩ ũkĩra mũndũ agacambana gacabatia gũtheka tondũ ũhoro ũcio nĩ serious mũndũ ahĩngĩtwo magũrũ merĩ kũrĩ mũrata wakwa ahĩngĩtwo ciara-inĩ kĩrĩa kĩnene na gĩkĩ kĩnene karĩa ka mũira karĩa kanini na gaka kake rĩu gacoka gakĩohwo na cuka wa nyina ũcio no akuirwo na gũcoke kure that's why we are bũrũri rĩ wĩna andũ 75% matũra-inĩ atĩ andũ arĩa me urban areas nĩ 25%. I control that development today. We have to focus on the rural areas. Na gwĩciria ũhoro ũcio nĩguo twakenda kwaria nĩgetha tũkĩarangie tuone desperation ikinyĩte ha na ndiũ tũgwĩka atĩa nĩgetha kĩbindi gĩthira rĩ tũtikarĩkie on a negative note tondũ tũngĩaga gũtuĩka kĩabu kĩbindi nĩ gĩkĩ twarie ũrĩa maũndũ mahana cararũkũ it will end on a negative note. Tutanaikĩria nĩ tũkũrora rural economy na ti ati rural economy tio urban economy na kũratuĩka by 2033 nĩ tũtiari ũhoro wa 2030 nuthu ya a Kenya magakorwo magĩikara mataũni-inĩ na nuthu ĩgakorwo ĩkĩrarĩra thĩinĩ wa urban areas nĩ tũgũkĩrora nginya world economic giants idevelopaga atĩa ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora rĩu tondũ nĩ tumĩte nja ya ũhoro rĩ toguo Maina aroiga rĩ nĩ atĩa tũgũcoka njĩra tondũ kaũndũ kamwe kegiĩ big four tũkiuga ũhoro wĩgiĩ food security angĩkorwo tũkorwo twĩ food insecure tũtingĩgĩa na iganda gũkũ ũtakĩrĩ na maguta kwĩna maguta ũgatũra nja thahabu gũtirĩ na maguta rĩu nĩ tũkuga atĩ kĩhunyũ hũnie nĩguo tũgĩe na iganda cia kwandĩka andũ arĩa itũgĩnya cia thirikari ya Jubilee tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda tuna mũthuri Charles Gachamba na David Maina Thoita tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya.